Thegio muno studio ranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma Moro tukiambite hama jai wa ofici cia NGCDF haria nginyagia gukinyiria riu mihango ya ungania wa mawoni ma muingi ndereti-ini igie kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua ndiri iragikianjiriria na itegute mathango ndakwaraniria na aikari hi kuhiriria tu korwo ugitwira maritwa maku na hi ukwirigagira mihango ino guko ikianjia thaa cigana. Maritwa makwa ni Peter Karanja wa Njoroge. Niĩ ndĩ mũikari wa Moro na ndigire mawĩra makwa njũĩ mĩhang'o ĩno kwanjĩrĩria rũcinĩ na nginyagia thaa ici nĩ irorete thaa mũgwanja nginya mĩrango no mĩhinge nĩ ũndũ wa gũka gũsign ko impeach kwa deputy president ũrĩa tũroiga twamathurire erĩ mena president Ruto na angĩkorwo nĩ marathi marĩ erĩ ngenda kwaraniria na muikari ungi kuhiriria tu korwo gitwira umire ku na ugwiciritie mihango no kwanjia thaa cigana na mwete undu uyu na njira iriku kuona nginyagia thaa ici ndiri irakorwo gikianjiriria. Hamaretwa njitagwo Richard Otieno kuma Warubaga gicigo kia Moro. We are so disappointed tondu tukire guku shughuli ya Rigathi Gachagua na shughuli ino yakire ya kuimpeachwo na from now there is nothing going on as a people of Molo. We feel so bad na we feel so bad and we want to tell the people of Molo mwana muciare ndateagwo Rigathi ni witu na tutingimute kama anaenda waende wakiwa pamoja. Asante. Na hihi ngenda kwaraniria na ungi ugwiciragia mihango ino igukianjia thaa cigana? Hamaritwa njitagwo Joseph Ngũnjiri na ndi wa itura riri ria Moro. Hakwa ngiuga turi andu arakaru muno ni tondu tutigire mawira maitu ni tureretwo tuke tuihurie fomu ici iraihurio ati nigetha mutongoria witu gwitwo Rigathi athie no ni ngwenda kwaria ciugo ici muthenya wa umuthi ati ithue twi hamwe na Rigathi na tutiretikira handu athie angikorwo twathire ithanduku rimwe tugiikia kura tukiuga ati tugucagura Ruto na Rigathi eta munini wake umuthi uyu okorwo ni arathi mathie mari eri. Ni ndakorwo ngiona MCA wa ward ya Moro ni akorwo agikinya ngwenda kwamba kwaraniria nake. Karibu muno mheshimiwa akorwo gitwira mihango ndiri iranjia gukinyiria riu uri ta mheshimiwa kana uri ta mujumbe wa ward ya Moro ni umenyete mihango ino guko ikianjia thaa cigana? Thengio muno ni kanyaga kawahe Hamaretwa Joseph Ngware Ng'ang'a na njuge andu a Moro ni megwetereire muno guka gwika public participation na matiguka gwika public participation ati nigetha mahagure Gachagua meguka gwika public participation tondu thiini wa karatathi kau kena maundu meri. Undu wa mbere ni kuhonokia Gachagua, undu wa keri ni kunina Gachagua. Andu a Moro no ngimuria othe mokite haha megukaga kuokwa Gachagua na njuge mheshimiwa witu Kuria Kimani ni atuhiteirie muno tondu nio marabangaga uhoro wa guka gwika public participation icio tumwetereire o turendera ugire inoro iyo ni tugire wendo hota guka ground na magirana ngerire mundu ungi oke atindike uhoro ucio wa gwika participation tondu andu a Moro ni meciritie na ni mokirire tene gucagura president witu Ruto na gucagura Gachagua mamacagurire nigetha marute wira na thaa ici andu marenda ti maundu maingi ma siasa ti maundu ma impeachment kiria andu a Moro marenda ni kurutirwo wira na tuge andu a Moro matikenete ri ni rita ria keri tuguthithitio ihiga tukionaga hindi ya finance bill tukiguthithio ihiga rita riri uguo uhoro wa impeachment mubunge witu atekuigua uria andu a Moro marauga arathi arekira kura ati akuga ati deputy president yathie macio ni maoni make na tutiramutororeti guku Moro. Thengio muno mwirori wa Inoro TV uguo niguo maundu magiikarite guku Moro akari magigiteta ni undu wa mihango ino gukorwo eceritheirio na no guthie na mbere na kurumanirira na ndeto ino na no tuguthie na mbere tugikumenyithagia uria maundu magiikarite kuma guku Moro county-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.